Kieha na ihoru nicio ikirite itũra-inĩ ria Karuangi Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ciana igĩrĩ cia mahatha arĩa nĩ kahĩĩ na kairĩtu kũhobanĩrio nĩ mwaki marĩ nyũmba mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ciana icio iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 4 maratigĩtwo gwa cũwe nĩ nyina ũrĩa ũrathiĩte kũmethera thukuru, no nake cũwe aramatiga na gũthiĩ mũgũnda, na thutha wa ihinda inini araigua mũrurumo mũnene ũrũmĩrĩirwo nĩ ndogo ĩrĩa raumĩte nyũmba. Ndabũrĩra maimburatha thimũ, ndamũbũrĩra thimũ ũcio nĩ mũtumia wake anjĩra wĩkũ ithwa Wambui na kwanyu Wacirũ nyomba nĩ bĩre biũ, ndamwĩra ndĩkunde mũcemanio na njĩra itangĩbota kũmenyekana no nĩ ciana cia mabatha, koguo no twende kuga ũndũ ũrĩa wekĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wabutie itũra rĩrĩ mũno. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Patrick Njerũ augĩte aikari nĩ marageretie kũhoria mwaki na gũthara ciana no ũramatoria hinya. Tukĩrĩkia gũkinya within a very short time mwaki wakanĩte o atĩ nyũmba yume gũthira. Ona gũtuĩka ngari cia kũhoria mwaki kuma kaunti-inĩ ya Embu hamwe na kaunti ya Kirinyaga nĩ irekinyirie, nyũmba nĩ iramundĩte mwaki na ciana ikahĩa ũndũ itangĩkũrĩkana, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrahotire kũhonokio hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mageria kũruta mũrango, kũbingũra mũrango warema na mwaki na uno waimba. Tatongoria nĩ tũkweria kũnyitanĩra na family na itũra nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria family ĩno yatuĩka ya kũgĩa na mũtino ũyũ wa mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.